zake John de Matthew reboretago orathi wama no iga mukagana gothi na iguru mutigaturia uko thini ko moriganago yes no iguru ri mutigaturia na kamera mukinyete iguru ni mugakoma na mathina maingi muno ukaigua mwithwa haria wetho ukaigua na angi uraigua ruo itagacoka kuhua maundu magi magome bani ukaigua mwithwa gatende haha thutha haha thutha kuguru wethwa hau ugithwa ukaigua ga mwithwa ni urathira no baru nacio uraigua hena ruo baru-ini urethwa gatende na haha naho ni kuhinyora hinya uraigua ruo ndramenya maruo maraima kuno ni tondu wa maundu maria ugikoretwo gika thi ino tondu twiragwo every action has a reaction ni ngoragwo na athuri aria makinyaga ngima tene ri ugakorwo muthuri ukaigua ati baba wanyu ari mũru biũ nginya nĩ nginya ngima agacoka akamĩoya agaikiria ng'ombe nĩ macokire kũhurũka mena thĩna mũru mũno tondu thĩno nayo ndĩriganagĩrwo Kata it does not forget we nĩwe ũriganagĩrwo we nĩwe ũriganagĩrwo kũraga thĩ ndĩkũraga aca na ndĩriganagĩrwo reke ngwĩre it does not na by the way mũico tamaka ĩgakorwo rũgamĩte mwena wa aira ũgĩcirithio reke ngwĩre handũ hau hakorwo handĩkĩtwo ũguo tondu rĩkanĩro-inĩ ni ndwĩrĩ ngwonaga tarĩ bangi story cia njamba story cia njamba eragwo atĩrĩrĩ iugaga atĩrĩrĩ atĩ rĩu-rĩ nĩ ndaiga mbere yanyu ũhoro wa muoyo ona wa gĩkuũ ningĩ ũhoro wa kĩrathimo ona wa kĩrumi thurai ũndũ ũmwe ũrĩa mũkwenda no igua Ngai ũrĩa twete kĩrĩa freedom yes we nĩ ũcagũre kĩrĩa ũrenda freedom of choice because God has placed both of them here akaiga ũhoro wa muoyo ona wa gĩkuũ ningĩ ũhoro wa kĩrathimo na wa kĩrumi thurai ũmwe ũrĩa mũkwenda acoka akaiga atĩrĩ nĩ ndeta igũrũ na thĩ ituĩke aira wa ũguo ũreka wacagũra kĩ of course yes twĩkanagia kũndũ nduba-inĩ ũgeciragia thĩ ndũronwo no ratwĩkanĩria thĩ rĩu hakĩrĩ na nginya witness ena witness ũtangĩhitha au no ngĩka atĩa tondũ rĩu haha ngĩna ũkĩhithia andũ othe ũkĩthiĩ kũndũ toĩkaine mũndũ ũrĩkũ wĩ biũ no ningĩ rĩu kũrĩa wathiĩ nĩ thĩ na kwĩna igũrũ icio ũkoragwo ũigĩirwo hau atĩ ti-itherũ atĩrĩ ndaiga kĩ aira nĩ ndaiga aira tondũ andũ aingĩ matuĩkanagia na nduma by the way ta nyamũ iria ciĩtagwo nokitano ndiũĩ kana nĩ ũciũĩ nokitano animals atĩrĩrĩ ta thikĩrĩria ngwĩre no andũ magakira mageciria atĩ ũcio ũguo weka rĩ let me tell you ngwĩre atĩrĩrĩ kũrĩ ona andũ aingĩ moragĩtwo kũrĩ andũ morĩte kũrĩ andũ magĩte kabisa kũrĩ andũ moragirwo na gũtirĩ kwamenyekana moragirwo nũ na we ũkoragwo ũrĩ o sawa ũkoragwo ũrĩ o sawa gĩthome Deuteronomy 30 ũkora ndeto kuma mweri wa 18 nĩgetha rĩrĩ wĩcirie atĩ ithuĩ no twage kũmenya no twage kũmenya atĩ Kata nĩ oragire ng'ania nwanyita no ũkoragwo gũkũ ũrĩ o sawa no but the Bible says God himself nĩgetha ndũkanakane rĩ ndũkanakane no andũ nĩ angĩ by the way no kaigua ciaco twakinya kũrĩ ndĩrenda kwĩrwo nũ wanyonire aira moke haha thĩ ĩyo yenyewe ĩkarũgama kauga niĩ ndarĩ hau igũrũ narĩo rĩkaiga atĩrĩ ona ithuĩ no twarũthĩrĩirie no tuonire rĩu ũngĩkararia ngĩngĩ gũtirĩ tondũ mũndũ no ũmwĩre maheni gũtirĩ handũ ndekire ũndũ ta ũcio atĩrĩrĩ kote we thĩinĩ ũkoretwo ĩgĩkĩka maũndũ mũthuri ũyũ nĩ maũndũ makoretwo magĩkĩka but you see nĩkĩo ũrerwo atĩrĩrĩ gũkũ nĩ tũkamũkũganaga no tũkũgane ona wĩkĩte maũndũ macio mothe no tũkũgane no igũrũ ndũgeka atĩa ndũkahota gwĩtiria ndũgaturia tondũ wa rĩrĩ ndũgaturia tondũ thĩ na igũrũ igakorwo cirĩ aira they will be there aya angĩ othe ta rĩu kwĩ maũndũ maingĩ mũno matonyagio magoti-inĩ maitũ wonaga no kaigua mũndũ ũcio auma scot free gwatuĩka atĩ ũira nĩ waga kana ti mũiganu ũngĩkorwo kwanja wĩ mũnyonge rĩ mũnyonge bũrũri ũyũ rĩ haki yake imekudera sana wĩ mũnyonge mũndũ iria igĩte mũnyonge hana haki na nĩ amenyete mũno ũgũtonya kũu
Mutonyanie na gitanga. Yes. Na gutuike gutire na uira. Wanyita. Na sira uigwa ni urathirire. Na urire oro uguo by the way. But be happy. Ira kumiriria muthenya wa umuthi. Oko ni wina horo ucio wa gweterera uturo wa tene na tenderi. Aiko ni witikitie kwika iguru na kwika iwariri horo wa mana kiugo giake gitiringo gikorira thiri. Just believe it at ndeigire. Ona kwaga muira. Yes. Gutuike ati gutika kuona muira. Mundu je ikarugama mbere ya giti gia cira auge ni arenda muira ri thina iguru nicio ikarugama igakorwo ira of course na si commissionetwo ni Ngai. Exactly. Yes. Wenu waiga akirwa wauga yeah, is the one who have said no ritwika maundu ro uguo uguo tukiuga ati tutirono kwa jama cio maga wakuono ri kwa ati ni wihithite muno taru let me tell you kaundu gathia na mbere nona andu awona gatari gwati kata ugakoragwo ati he tugeta there is a lady friend. Yes. Murata. Na rigi ni murata wa nyina wa Ngari kana Saimo akorwo ena lady friend ni murata na ni murata wa nyina wa Mburu. Wanyita. Yes. Andu acio moira maria makarutwo ni thi no ri. Andu othe makenyita ko ugwa Nero gamita kwaria. Maria manario. Those two friends. Yeah. Yes. Those friends. They ogaiwa. Ado the magiwa. Ndio they rugamite mwena wa riri. Wa witness. Yes. Na ke Jesu ndakiri hau. Saitani no saitani wewe jugwa no kwa prosecutor. To prosecutor is prosecute. Yes. Yes. Saitani okarugama. Awamena ibuku. Akwira maundu maria mothe wekaga. Waciaritwo wega. Agitinda saitani agua meyo tagitinda namo macio matire na weight ta kuyeigwa kohora iheire njoe munini macio tigetinda namo mehia maria turenda kwaria oro ama no kazima mani turenda kurutia hau ni wewe titenjia Thakwo pesa Ogagaria okaiga saitani ona ndo alio ugakigo agirwa tere ne gweto muira igoro na thi kaumira besi ni omwe wakiwa ndoe besi haria waikagirira ekawa ndari nikitetekera okaigwa going ahead mehia maria mangi turenda kurora muno na twikirire urito muno ni kuma wahikania kuma wahikania we maundu wekite kana tuonaga wekite na especially wekite na andu mari arataku no engania koga ngania ye dirigirikana no ucio engania ni umui oraka ndimui engania ni umui ucio ni ndimui ngania nake no ramumenya asa ucio ndimui ukaigua saitani iga thina iguru mundu ni arakana wauga ngania nduke moe ngania akarutwo oyo ndo moe mwathi ko ya nake Lady friend mwathi ko ya lady friend wa family friend kuma saitani akaiga atiriri tutaumite hau ni acokire akiuma hau agithie mawira make mahiare ni there na kuri mwaka wa 1000 kana 2219 ne ire mugunda mutumia wa ndigwa na okaiga ndu mutumia wa mugunda wa ndigwa wa ire mwena wa aira thire he muiro ucio atunyirwo mugunda okona cucu ria wagithirie kugigoro kwa rogo wako kwina thira boru boro na mwino ine ndakagatiri tukarutirwo video mundu aigeta ehi nyamo ndekaruto ne ro ne ngima ria tu ora kwera mazira wigoti-ini no kaigua atiriri mazira macio ri megucirĩrwo keheri-ini ukerwo andu othe maume ni na andu a mohoro makerwo maume yes ni maingi maundu anaigua ni undu wa uira uria uraheanwo exactly ona ukagithie uge atiriri wire saitani atiriri ndarugama ndehoya ni njui mwena uria ndiragithie ni ukumenya ni njui maundu maria mangi urenda kurehe
Kuligana ndaigwa gatira kari ogerete ngwendaga ngimombeja Benyi. That is you are going prosecutor. You be there. Yes. How? Okay, ena virus yake. Ena virus yake. Go maudu mothe male mothe wikite thi no. Yes. And the next is Kata, or next is Mansaimo. Ukaigwa Saitani akuria tiri. Unaelewa lugha gani? Ukiongea Kikuyu ni sawa, nitaelewa zaidi. Oyo kenda leo tu kwalia. Saitani angethonda kiri lugha atoiri. Akiambiriria thitango. Gote komaka. Okomaka thirite tawira na maundu ya ginya kaunde mara kodire. Ekire maundu mamoro kiriganiro. Ginya kaunde mara kodire ndariganirwo. Eni. Otuikaniria kuria ndora phase 4. Otuko. Okoria tiriri. Kondu cio wari munene. Iki wagiraga ndora. Kondu cio wari munene. Mugoje cio tuko. Andu mega maundu na mageciria atiriri. Ati ni uguo. Adiuma mundu. Adiuma indi no athira. Gutire mundu wanyona. No anyita. Yes. Gutire mundu waigua. There was no witness. Yes. It was me and me and me. Ngeka maundu mariku. Macio. No ngeyara ngora gutire kundu kwa kwihitha. Tondu ndeiga thi. Na iga iguru igatuika muira akoragwo ariu muira ni uria waiguire na muira ni uria wonire no anyita na tiko igwa atakero ati ni Kata cia ikurukire niwe waiguire na igure na matu make na kuonania na maitho make niwe wonire namo ucio niwe muira no anyita na koguo Ngai tondu ni amenyire akimenya atiriri ona no mukorapti nginya kiri ari atungatirire na ndugutire mundu mutangi korapti mwithi no ri koguo twanginya kure ni kerega ni ndaiga aira akaiga thi na akaiga iguru. Those ones you cannot corrupt. Yes. Tondu riu ungikimeheki you cannot corrupt it. Iguru ungireki nothing. Yes. Not I get the mabishop. Ati ndio makoro maraira kuria joka le gukuheriria onora muona tena hakuye gukuoka ukaiga thi sanjithira bishop JJ eno gakoro wi muira kwa kuria akuaga atiri nigetho gakiaria ndeto ciakwa wega ri ndina broti imwe makuyu ngwenda itana kwa kugarurire nayo kimenya hari gagithondekania maundu nayo gagithondeka ndeto yakwa Adaru ne gukura ngondo ndagikirega akoraga niki ndagiraga akoraga niki haro gama hare uge mundu cio ndi muya ri murata ko nari mundu mwega hari mundu mwega Ega watiri jira cia Ngai titajira cia mundu wa guku thi very different. Yes can you imagine ati Ngai igite ati muira o ungi ati na ngaria no gakorwe muira waku thina wa maundu bara muciari waku kana hihi mwana waku kana mundu wa family yanyu very good so corrupt na tondu God is all knowledgeable ni akire na akamenya o tene ate iguru na thi icio mutinge corrupt ona mungika atia tondu igaga atiriri iguru ni kwaginyithitie maguru make no anyita na kure iguru na gutigwa gikaraga mena araika ku ngi corrupt atia gutire there's no way takwa sira ugisira goma utugete kwa Ngai magutuikete gwacirwo ndanyona magoti ni ma Kenya na sira no Ngai ucio wakuga atia kana kwa pirwa kana gwika atia nwathi kurega kaundu ukerwo muira ni areho na hena hatuikete ati ona kiria mawakiri no maguku ale aya kawaida ni besa ile gisejania moko kwa Ngai takiri ithabu bia nawe tikira kutugirwo we bia ukigwa zendaniga yo to gucokia piu ucio uma magistrate ko thitwathi hai koti riu mwathi koto mapiri mwathi supreme atiriri tareke ngwire nigetha menya Kenya maundu makome marituri githurano kia 2017 ri 2017
Raila hotoli. Hotona githia gikire ate. Gĩtwe kire na rifai. Nĩ ũririkanaga gĩthiĩ igoti-inĩ athiĩte hana atĩa? Yes. Nĩ ũririkanaga? Athiĩte ahana atĩa? Ari na kanta ngima. Ya evidence. Ya uira. Kanta ngima. Ya evidence. Ya uira. Yes. Kanta full. Yes. Agacoka gakorwo na a battery of lawyers. Kuo jigu ametago. Yes. A battery of lawyers. Metago cream de la cream. I'm telling you. Yes. Eni. Aria maragio kaiguaga uria marifa tu maigaga ati in the case of somebody and somebody of 1967 of 1873 in Canada. Kali watrere. No go mado meteorology kan. They were together. I DB. Yangoma, iriganithia na kiangai. Kuotikia sila wale akawao. Edi. Akawao. What you do 18 something. Ema mara akuti. Yes. Aviete ahano guo. Anyita. Yes. Na endaga igotire twendwe wekire atia? Wahotanire. Igotire murie no acokire barotini. Thutha wiro ucio wothe. Yes. Na submission iria ciekirwo ni mundu gwitwo Orego. Riu ta imagine ati kwanga gukorwo ko hana uguo wona itanga imwe guku. Yes. Na mawakiri akaminwa en kaminwa. Yes. Hendo niguo ngimenya kana ta no ko practice wa thoti tokira to gavana. Hende yo omwana takiro gamerera mundu. Erire mundu. Ale to wega. Yes. Na wagiri gathi. Hendo niguo kagathia mbirie guthi igoti-ini. Korona thia igoti ria macira maria manene. Yes. Hendo no agucirira hau. Saitani amwe no ria nake with the battery of lawyers. Yes. Onake. Na aira. Aira akeri. Na aira ake. Gaira ake mwena oyo. Yes. We tuwe uthiurukiirio ni mawakiri ta 52. Ara maragucirira. Yes. We ukerole kuri cia wakure ohana we riwe. Nake gaira nguruta maira githemba kiu. Ni agituwe. Ona kwiragwo we ni we ngoro-ini yaku na moigwi maku ni we kire ungikane kuhenia andu na gukunja no we ni we yes kona na uthiri ati ai thai cio gutangikioneka ndiguthia rugakorwo no hono waguga ati handu hau ati mwathani akaciathire cia iguru tondu thi na iguru nicio aira ninge ni uremenya we ni we unajijua. Yes. Mugutora mugana guku thi no iguru mutigeka atia mutigaturia na mwathie mabisha no maria makoragwo guku bururi-ini wito wa Kenya ri thi na iguru igacomoka. Yes. Ikari against you. Yes. In fact kiuria kire ongiuria ni kinene kuria atiriri ona ni saitani uroria saitani to saitani ndio prosecutor ukamuria na riu ri mucukani toturugamite kwa Ngai ri ndi haha ngugera njira iriku uneka guoko gwaku kwa motho waginya makio waginya kwambia kuigua rugari umenya we muzi rumerera rugari ucio ngano na bise ciora na gio ando makegwa isuaine Ola makigira na kamundu kamere ngita ikubala owe rugo toka merio ri sire kejikare mwana wa Ngai kegero na andu ma they be swallowed by eternal fire. Uturi oheaga tene na tene. Imagine na tene. The devil will be the prosecutor. Yes. Yes, you'll be there. Waiting for you. Yes. And you know yourself. Yeah. Next line. Yeah. Kawa nengania. Weto. Ogathomero na kwe mundu gagira tu akinya hau atige maundu maingi atige no ritwa tu we ni saitani roria we unaitwa Johnny Jau shetani wacha mdomo mingi wacha makesi mingi wewe niambie nipande we ground yako ni gani tukiwa hapa nimestuka kukupata niko na msikia ni stories za jamba nikiwa huko nimestuka
Utauti no gete mahinda. Kagwa atakwira atiriri. Muthuri karagata kwi Ngai. Ndukanathie mukore hauke. Ndukanathie mukore. Urigwo gwika atia. Because you be so quiet. Yes. Ikaragata kutekua. Tondu ucio no gwo ndure ungikwena na hatiri undu murito. Asa. Hatikoga na undu murito by the way. Hatikoga na undu murito. No koromerera thamiri yaku. Tiga na undu murito by the way. Ona ndika kwa andu matengeranagia na maundu maingi muno make. Na ndu igwa ni twiragwo ku barabara ni cia thahabu. Keni. Tiga korwo na maundu ma maingi. Uti wira wi kuguti wira. No kugoca tu. Andu makorete Jesu makimuria atiriri. We Kristo. Mameno tondu ari uhoro wayo ri. Ndui ni koretwo hiketio ni athuri atano. Aiketio ni athuri atano uyu. Makimuria atiriri. Riu twakiambata kuria waragi uhoro waku muno ri. Agakire muono. Riu mundu tureciria uhoro maguku thitari kuria iguru. No Kristo macokeirie wega muno akimera kou. Othikanagia kou. Nko gonora hikania guku. Kuu ni kuirana kugoca. Okira rucini ukaina ukagoca. Tiga kona kuboeka. Asa. Mwana Saitani ni gwako we muhurika. Ona ndogera gwikara uthikiririe buthuru out. Saitani ngojiona ni akaumagira goka na guku. Goka guku kwa kigoco-ini. Uthoneka matu. Lebu. Thuru out. Muriga goro. Asa kwa mweno yuge buthuri. Kamweno yuge thonu riri. Akawero atiriri. Nimukaga gwo guku thi. Iguru mutigaturia. Tondu guku andu ni maganago na nimendete kugano. No nimukaga gwo guku thi. Lakini kule. Nakuna. You'll be on the wrong side. Safi. Ndokoro twagwetariri. Ibuku riu ritagwo gucokerithia maathani. Na githweri ritagwo Kumbukumbu la Torati. Yes. Niguo ritagwo. Na githungu ritagwo Deuteronomy. Yes. Uguo niguo ritagwo. Na nigucokerithia maathani. Bugite cigana. Kado na ririkana bugite 31. Bugite gucokerithia maathani riri. 30 19. No, 30. Data 19. Yes. Kuma 19. By the way, scripture in it is 30 verse 19. Deuteronomy. Uro ni athome. Nginya nyota tiga igutuhahura. Murenda kuga thi nei guri gakorwo ciria ira. Eka undu ndekire na uti mundu ungi wamenyire. No need to. Na tondu ndege indo cia kiria ri. Citagwo cia mai. Ele indo cia mai ri. Yes. No kwenderia mundu kanyamura menya gatikinya ni iria ikero no kamenya no etu wamenya. Nyota. Mutimenyerere. Wimenyerere. No we tu amenya. Ukamenya tipegira. Na agathie tu na we na ndagucoka. Tagwicoka. Iguru na theni oikarugama. Ona Saitani kuririkana hau iguru riuge handu hangi hau wa Saitani watiga. He handu waruga. Mundu ucio ri kana mundu ucio rugamite hau ri. Kuri hindi na ri. Mundu athire kugura gwake. Na akimwira arenda pegira. Amwendeirie karia gatariko. Na ni amenyaga. Uria thie ndacokire ringi. Mundu gwitwo Tito wa Caiwa marigitari ati mwege Saitani no gakorwo ari prosecutor. Na no tuonagia uria tukwihia acoke akorwo niwe ugatuthitanga. Koguo kwenda kahia. Muthia ibuku ria ngiria ri ria Revelation ri. Ni riugaga mugakorwo nake ku. Ku icua-ini. Kwanja na ni mwaki wirima mwaki ucio wirima-ini ritari gituri. Dioro aitheru. Tito. Wethi na mbere na kwihia akimuonagia no mwena wa thitango. No agakorwo akirugamia thitango. Agithoma. Akarugamia thitango tu. Yeah, he's the main prosecutor. Yes. Ina agency yake. Arikia guthitanga ri thige kunjwa ru Ngai akimikunja ri. Muhianire nake.
Ni mwana ucio ndingenda gukorwo. Maundu ni yuga ndingi. Kuriukia tu thamiri. Athiri undu. Kuriukia thamiri tu. Ti guthii kanitha kana ati gutinda guku. Ukika maundu maingi. Ndito. Menya horo ucio no agirio ni minjire. Ndagithika minjire. Etagwo minjire biko. Yes. Nakusalimia sana. Nema, how weak the Boychild has become. Yes. He is a weakling. Boychild. Boychild ni mundu twikite wa kiriga riu ginya hau akinyite. Tondu ngithikire rubu rwa sathire ni mathaithana matheri. Atiri undu ungi areka. Ni guthaithana tu. Arira kairitu kau atiriro na ni guguikia ciama ithuĩ tiga guteng'era. Ni kuhitha uma. Ta imagine. Kuhitha reality. Unjire ati andu amaraciarirwo ku. Yes. Na ni amaramaciara tondu ara maramaciara ni twina thina riu nao. Yes. How do you bring your gender to be such a weak man? Yes. Ate ne ate riu ate wirake no akuriragira ate mwiritu akimura ne kumuhebia. Na hinya kuoneka. Ndakareke andu mamenye ati ni maratiganire. Na ndakareke ginya aratake. Ati mamenye. We urwona mweri ukihitha ati tondu ati riwa ni rioka. Na itiro karagwo kurite tene. Yes. Weta uri andu amarauma kuthoni ni ndirarigwo muno kuria marauma. Agacoka kaigua atiriri aramwira atiriri. Na he ndu wongite gwitu mucie by the way. Na angikuhe kovo kwina mbura. Kovo icio ndigutiga. Niguo. Arume acio maumite ku. Amuthemba ucio. Njigua magiraga TV kwa hiki. Kwa hiki kana indo maheanite igithie kuria gicagi kwa muiriti. Mauigwaga ati mundu ni agira. Ona he ungituigua twirigite kuigua ati wakuire ng'ombe 4. Atore arathiti. Erira guko gatundu. Agore iria thoni. Kwa magicigira. Othoni wakua. Agicigira. Yes. Maumite ku no we maundu mangi ni menda kuyo chance. Maundu mangi atiriri ona gwathuka nae ndugathukiririe muno. Andu a wikiringi themba giki ni ndiramenya kuria maumite by the way. Matari na wetereri. Atiriri tari wo ngituika ati no agi andu guna muigira no amugurira thimu ramutunya niki. Ati tondu ati aga ni mwatigana. Tondu wa mugurire ihinda riu ari hori. Yes. She mattered to you a lot. Exactly. Yes. And she might matter later another time. Yes. Niki kiratuma andu magoma hana uguo. Tondu wira gwatiriri tenda wema nenda zako. Riu aragira nginya kovo. Ta imagine you want this. Kovo na juma ciriki mana matana. No nyamo icio ciekirwo uria waciekira. Wira uri rutithagio. Ndiko kovo itikera gwate mundu agithie toro. Ona ithambikaga wega. Ithambikaga wega. Weta coka unjiri atiriri. Mundu arakwira ati ni ngugira kovo. Agacoka kauga atiriri on top of that. Ona heavy je ndakobete mzori nage guikiria. Ni arenda nginyeyo. Yes. Arocio maumite ku. Kiruka kiu ni gia ku by the way. Taru ithu ni na nu uria tutete indo nyingi. Okay. Kuma la tupeleke kuimenya. Exactly. And we lost. So many things. We lost. And they don't look back. But you see, yes. You see quantify na the enjoyment that you had. Yes. Hidari mundu ucio ni wari ona ni amataga kuriwe muno. Na riari hidari ya good time. Na ndege keno kire wari na kio ngori nekio yatumire omugurire. Ni taru he moni ndagurire bathi. Yes. Nawe no athika. Na moni bathi tondu ariri muthuri. Ne koragwo na tumituba twega no riwo gata tu tugugunyaru. Na ngire omuhiki mwega ona no amui. Sana ingia na amburu. Ina mugurire bathi. Riu tajira atiri tondu twatiganire ri. Tugitigana thikagire bathi. Asa ndukimegira. Because wa mugurire no igwa agioka gukuona ri. Ari o mundu mwega. Okana tuguo tugunyaru. Ukiona nigetha okage gukuona tuguo twake twi straight ni. Ukimugurira bathi. Ngimugurira bathi. Ngimwetia bathi iyo. Ugura mwetia. Riu imagine ugetia mundu koboko. Uga giki kiumite ku tondu kiho by the way. Yes. Urakira ukona nginya tondu ni huragwo screenshot guku gwika igatamba guku uria murabicana nicio ciona guku social media. Ukaigua ati ni mundu rume akamwira ya sasa jutulia jana. Hiyo TV yangu na kamia. Nitakuja kuchukua TV yangu. Nakuja kuichukua. Ile duve nilikununulia. Nitaikujia. Haiwezi ulaliwa na msichana mwingine kama Niko. Agacoka runiki akamutumira kiria nerana kumutumira ati mbeca iria mana huthira. Nake. Yes. Ati nitwathire kuna gikurihira kina. Gikuriha mbeca cia saruni. Ciganona. Andu acio maumaga ku. Maumite ku tondu he kiruka giciaritwo kiruru take. Ungiuria iretu ya megwo ni megukwira. Na nikirona marenda athuri. Yes. Athuri ya akuru. Ni
nikiona na maramera ndo muthuri mukuru angikugurira ona TV ona ngari mathithindanaga ndacoka gutindana akugurira na akwandikithia na akunega gubuku akwandikithia na akunegera ro gubuku akirikia arakimenya maica mageti maingi thi no muthinde mukibizana mwabizana ki ari hahinda riu riho arakugurira gathimo tondu ni arakwa upgrade ile arakugurira gathimo kangihura mbica wega kena kamera cia kaopo ati riu mukihitania uguo hanini leta simu yangu na tigo uguo ona ni arenda ati wona mwacemania ambe amirore kana hihi ni kana gwe ku mundu wandikite yundu thiini wa thimu yo tondu akugurire ya mugurire athuri akuru maragura itagwo iPhone Pro Max anga 14 Pro Max thimu angiri magana meri mena mbia iguru na matirari na matingethindanira nikirona arume aitu mbaithe mahana ogu wewe ngikira wone ati muthu tari uta imagine ati let's say for example ona ndejigwo haha ndetigwo na mwana kaigwo haha ndetigwo na kairetu kaigwo hau ndetigwo murinyware we na mwana kana kairetu mwana kahea ne horo wake ani hea ne horo wako ogukana ni na dinaria muno ogugwo sigo igere no mwiretu ana gwana mwana gyoyo ena guoya na no arikare yake ona ni mwana kana mukuru tu hali na miaka 3 alafu kana 5 arikare yake ne leo na ndio mutigeta la miaka 20 na ringi la bate na ko na ndio atigera mwanake aratigera mwanake niki ndona aramenya atiriri muthenya uria akagurirwo TV ni kagirwo muthenya uria akagurirwo ndube ni kagirwo thimo ni koyo no anyita no ayo akone mundu ta Mansaimo ri ne arakira akamenya atiriri ona angegura indo icio ri ndangikugira tondu angimenya kuria gutwara tondu twahitania riu we ni wongediganie tondu nie ndinge mutiga we tari wongegira indo kwa mwire tu ugitwara ku tari ngithie njoe TV ri ugitwara ku ne ngoro na gwakwa nayo ugithi kwera jira ngaro wa meruta mwe turakora ina TV turamena na nduve na thimu nguru ona ngitwara ku na nie ndie mehothera undu wa mbere na birika yakuyohia mai tondu ukenaga birika automatic ya bedroom tondu ukiri mukuru ni undu ukanywa ndana mai mahiu athi gwaka gucera ndio ndana mai mahiu wenda kumutia kinya birika yo urenda ugua kinya birika ugustwara ku no kwaga ndio kwaga the reason why no ri wana keri no igwa gacathi ni mwanake mwega ri aragira nginya kovo indo ciake ni andikite ndara keri to kamwira ati ona hena cia maitho no agacoka kamwana tondu ndona wendo ta wathira ri ito ndona he mundu atunyire he mwanake atunyire mwire tu macicio tamaka ma gwikira ngugu ti magugu ma ndagitari ma semania ri nekira kama macicio magicoka makigia ndugu magia ndugu ri unfortunately ri macicio magikate makiuneka macio ekiraga ta imagine mwanake ona amugurire by the amugurire macicio ma 13 akimugurira macio ma 13 magitigana amurie no nginya makue tondu wa riri nimo maratuma kona anake mariega ole metuga akimagua na ni ria ndamenyire ri ngimugurira bas ni ngimugurira no ndiari no ndu ni ne kwana ndonire mundu ucio ne kugieka mundu atari na macicio na ti wega gitweka good Samaritan ta imagine ru handoragia mwana gacio gamuria atiriri macicio ni mano amkimutunya wa mutunya wikirage niguo kana wikage atia namo ni mawiro riko wa mutunya tita gutunya mundu hurucia tondu na nduge ikarira ndwe no mutunya coke mikira injini gokuga ugethi ukage na wira no ati tondu we no wamuguriire mwacamanirie na kake gakuru ukimugurira na tondu ni mwatigana kana wendo ni wathira umekue aro matunya andu nginya miti ino ya guthio mwacamania na muige unekete kuguru mwamenyana waziro mucenjeria miti yo okamucenjeria na agacoka agatuika ati ni ahona mwaitani okamwira miti yo ni ugukua tondu ni aramutwara kwanake ona ndaonete
Kwena arage marari thia na kiruga kiuria die ndamenya kuria kiumite. Aragia na iretu ni megukwira. Maracokerwo indo rucini na hwaini kiria magurirwo. Na tondu aka kindu kia mbere maguragirwo ni thimu. Exactly. Yes. Akapungirira tondu nao ni mendete mbica. Na riu abemenya atiri ona anake asiru mari ona ori. Ena anake asiru mako ho mahikanitie. Anake mahikanitie. Mako na groove cia anake. Koguo atunya ori ari. Me haria matwaraga. No anyita. Igatwaro cietereirio mundu ungi nige nake anengerwo. Utacoka ujire atiriri mwana to cio wamucokia ha. No amutunya thimu. Ko wamutiga kwaria ri. Wacoka wamutunya TV. Taimaji wamutunya TV. No kone to cio rona no wamutunya macicio. Tenwe wagurite. Niguo ndirarega nwe wagurite no ni wiki atia. Na wagurite ne tondu hingo wari na gikeno kiiganeire hingo yo kugurirwo kindu kiu. Exactly. Yes. Tondu gikaruta mbia oro uguo muthuri ndurutaga mbeca oro. Ana kethi gucirio mararuta mbeca ukarigo kamena thina uri. Ngimala kuwira mundu kethi mwino. Thimu ya 2020. Adenyita. Asa. Gutithia gogu. No kinya hakoro hena gikeno githiete ke build it up. There is hena maundu maria ugiwa reasons that are enough. Yes. Iratuma beke atia. Umugurire. Riu ni wakimugurira. Ni wacoka atiriri wendo naguo ni weka atia. Ni wathira. Wakigira thimu yake. Ndege aragia na andu ogu araria nao. Ko gakire guo mundu arathimagirwo ni Ngai. Ni kiona ona kamiona ogu agakuririkana. Ni akuririkana. Akuririkana ona mutingicoka no ringi kiundu kiria gwikire kana mwekanire. No ngimwira to ni muingi wake mwana riu ri. Ucio mwena angakugurira undehere no yakwa. No akurehere. Aje tu baturaga riu. Akametwara gicagi ikaraga kou. Audio ni mwathani. Wae mamu ao no kondo ikuthira tachi. No audio ni mwathani akwira atiriri. Wewe kwera ulikuwa by the way kwa mbaya. Unajua ulini baba sana hiyo time tumekana wewe. Reason moja tu by the way tu ndio ilifanya mimi na wewe tukosane lakini hata sio kukosana by the way, sio kukosana vile, ni venye tu niliona future yangu na yako hatuna future, haziandamani haziandamani, hatuna future pamoja. Speed yako ya kutengeneza do niliona uko slow bravo da kabia na retire yagirire Kenya eno ade mwali tunera mwanake Eri mwene tu ana hakiri kwa kila mwanake yakiri anacio aya hakiri aruta nikiareka nawe nacio le mundu ngionete wena mundu ngionete tibia yakiri anacio cia guthondeka mbia le mundu ngwena idonete exactly tare ure twari horo ama viuri songo angeigwa songo ra wago kuwikira bling bling wari gavana Nairobi ri na wewe igwa na wena kaire turaturana kori ya wewe kwera kwire kata misi kwa ubaya, lakini vile naona speed yako ya kutengeneza do iko chini kiasi, acha mimi nitembe tu na bazu wewe jikaza kidogo. I wish you all the best in life and we had a lovely time. Yes, I'll never regret meeting and knowing you. Exactly. Yes, of course. Yes. Reure itomine nyingi cia gugiteo no na horeka kiraga geuri atiriri, is it warranted guthie kugira indo icio asa wagira wikage ati anacio anagerage magucerea magora wina TV giro kamera ino rari ya jambi no neno ona ule demu kwanga na ani nilisema hazi hakuna mwanaume mwingine ataenda kwa hiyo hawaanze kuwatch TV yangu. Unaona by the way kwanza ni LG. Unaona yangu ni gani? Yangu ni Hisense. Ni ile ilikuwa kwa jambi nakwambia. Mimi nilienda nikachukua. Hao boys wake wakuja wakimuona tu wanamuwatch kama game. Udire TV ko no haya watigia ko. Udire sieta kwa extension guys. My extension no akuwa. For what? Osio ndio ndo kwenda magira ga ng'ombe. Ni. Muthuri cyo ndakwira na ti muthuri ni mwanake. Agirire ng'ombe inya. Agurire are nigetha ati meteithie na agisupport by the end aciari yake anocio ni oru kwe mucio koragwo na gakoma kaguo gatawara gakoragwo ke abnormal aciari yake ni mamu supportire agire ng'ombe icio ritagicoke unjiri atiriri kugigakinya handu ati no mwende gucokana na mundu ucio ri
itondo maundu ni macenjagia mukambiriria ha where would you start where would you start na andu maratigana by the way ni undu wa gususpectana wanyita especially anakena iretu mne arakira uguo by the way akira kambia gwiciria weekend undu na mwarire kaciathire cia ikurukire kana ko ni muiretu cia gakora message thiini wa thimo yaku na rege nduri no ndumia okay you have not acted on that message so to say no I got an that you would have acted on it. Wanyita. Either okay you ma date kana mundu akurani akomisete ukamuria ndu mundu agikurani akomisete waguo ri personally thie physically. Nigetha akuone. Na githie tiguo. Riu ri ni akimikora hau na ndu wikite nayo ni mwatigana ni akurehe iguru we na waku wa thimu na waku wa thitofu itagwo thitofu kana meko kwaja wamugurira kana getagwo kiria ekanya muga getagwo gagatu gakora tuliko twire iguru gakira mundu athia akurwa na kamukebe na kuwa getha ngasi yako ko amugurire akanya munyora andu majuretie guku guo ugeciria mundu athie kanitha era kamukebe ugathio ukagera onako ugathio ukagera nginya kariko kau oi mai wa mukuira ciake na nima amukoria kiruga na thitofu ukimwapugire ndio ukimurengera kanyamu kau leo no wagira nginya kau wagira nginya nyamu icietagwo kiria nyamu icietagwo dryer wamugurire ici cia njuti dryer nyamu ici gicanuraga njwire cinyithanagio ona icio ni wagira icio wagira otwareku na tondu hindi yo wendo wari mwega ri na ni mwendanite nikio wa spendaga ri na nikio wa investaga nake hindi yo ri na no aginya handu by the way tondu thino ni muthiururuko muonana ninge mucokano kana hagera chance tano ni ngiaririkane atiriri ni wakuire indo ona hakiri mundu ajeria macemanirie no ria mahitanire na macemanirie nja wa bururi ari yura ko mwariria mwiri atena ni agendire magie na good time imagine mucemanirie na mundu mahitanirie Uganda akira kona mundu cio kone tuirie ndugu tugya nyumba emwe na andu agutire tugya nyumba igirire nigo twikuraihura gwitu nigo twikuraihura tugya nyumba igirire tugya nyumba emwe amari ri no nike mwanza mania na mwatanira merurare bale mania ri mwaturaga online murumanaga mwatigana siugo ndito ugimurutia kona no wakuire TV otire ukumurutia ko waigua tenda we manenda zako ri we mocio ringi na ringi ri it can boomerang and it comes back to you in a big way and it blesses you you don't sleep in cold because the Bible say you are better than one they warm each other adiana roguo agora kindu egura no riganirwo na kwena andu by the way rega muno anake mana tiga nginya mawira igakora mundu cio no amuigire wira no gatigana naguo by the way achana nayo tondu wira wa muigire uri wake ti waku ni wake kiria arona ni eteithie onoko kuria ngimatonya thino wa miturire andu ucio ariguo mubango gutaithika kuma kuri we ugikime ukoragwo wi darasa we aringa kinya mwena uri ongire ona riu ni ambiriria kumenya kuri indo icio ringi ciumaga no Boychild is very weak na abatara andu mekumwariria akumwira maundu mamwe ni mekagwo ni andu angi no ti Boychild macio ti maundu ma gwika ati ni uragira kobo kwa mundu tena vije ngawekite ati tondu wendo ati ni wathira for what no nginya wiyumia na wirutia kuyumia by the way become hardcore nigetha muthenya uria ona muthenya wa uru ungigoka ri ukahota kuwitiria andu ngikara kono gukambiria gutara agoto mundu twandikaga gaji kamugurira akonera njika ni kahwa gakandika kana nyamu cietagwo mapizza gakandika agathuri kage na date nala athuri kage gatugurire njo igura ngirigo yagicoka ngiona gakuwa biro na kale thina pio ne kale ire ala thina pio na iratathire eo biro yo ni tondu ni thianga tuiga handu handu thianga tuiga ndi mundu tekaga mathabu nake ni mundu tari na wiki yoka kwena Hali hakatari haure ndone mweri uyu tu niwetengire jana ndigicoka haurengi asante na
Africa ona no egukenie muno ndu Africa ni itagwo pua yes no ugora bad world no ugorora maundu maria Ngai ahete Africans ri ona ruraya matire ruraya matire kiria kwirira kuuriwa rira kate nithiti akorite ndirito ku mundu ranjira ate kuuriwa rira tha 5 cia utuku ikora tha gwita gwate guthwa tha 5 cia utuku guko uri wona aca rigikinyia tha emwe tukomete ne tukire tene turute we tukiturute Ngai agituhe migunda thakiria muno minoru wega riera riega ta imagine tutigutire horo wa winter twambaga tuthie bururi ungi nigetha gukorwo kwa kawega utiri undu tocio na sama andu magakua ni urugari ta imagine na guku gutire maundu ma muthemba ta ucio ugacoka riu kuma hau agatuhe nginya indo cietagwo minerals yes mahiga magoro no nake Ngai agicoka akimenya inyui ngemwe ko gujoke ndimuhe bia ingemuhe indo icio ciothe njoke ndimuhe atongoriega ni mukaruma Ngai Ira gwika ngumuhe bururi mwega ndimuhe climate njega njoke ndimuhe Museveni imagine mugambe aya kwa loto